Mũndũ rĩu. Isaac, kwerwo atia? Kwerwo atia? Isaac. Isaac ĩ. Isaac. Isaac. Njigua tu Isaac. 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 Isaac ĩ. Isaac. We mwega? Isaac. Isaac. Isaac ĩ. Isaac. Ũrĩ ũkũ? Ũgĩe na thayũ ngoro-inĩ. Nĩ kũigua wega. Sawa? Ona nĩ akena. Ũgĩe na thayũ. Njĩtagwo Isaac tawe. Sawa? Isaac. Nĩguo? Nĩguo dadi? Nĩguo? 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 Nĩ akenire. Nĩguo? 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 Bye. Sawa. So Hiram wĩyũmĩrĩrie na wĩhinya tondũ thabarĩ ĩno rĩ wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩrutĩra Isaac ti wa tũhũ Ngai nĩonaga na Ngai nĩoĩ kũrĩha na ũrĩa ũiguaga gũkĩrwo thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ Ngai arakũrĩha ũrĩ o gũkũ thĩ Ngai arakũrĩha ũrĩ o muoyo Ngai arakũrĩha ũkĩonaga na no nginya gwĩtĩkia atĩ mũtũrĩre Ngai nĩ agũtigĩrĩra nĩ akũrĩha na njĩra nene mũno makĩria tondũ wĩra ũcio ũrarutaga ti wĩra wa tũhũ. So hinga maitho tũhoe mũndũ gwĩtwo Hiram. Okay. Ithe witũ o ta ũrĩa tũraga muoyo nĩ tuoka mbere yaku mĩarahũko ya ũmũthĩ. Jehova Ngai tondũ we nĩ ũnjiguaga ndagwĩta mĩarahũko ya ũmũthĩ ngĩamba kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩnenehia tondũ nĩ inene Mũrungu mwega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa ũtũhete Jehova Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ na ũtugi waku nĩguo tũtũragĩra nĩguo tũmaga nginya tũhote kũruta mawĩra maya tũraruta Jehova Ngai. Mũrari twĩna Hiram Njoroge twathiĩ kwao ndĩgũkũ kũndũ gwĩtagwo atia? Ndĩgũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba na twĩna Hiram Njoroge twathiĩ kwao na tumenye maũndũ matiganĩte. Gũkũ nĩkuo kwa Hiram tuthiĩte ũguo nĩgetha tumenye mwanake ũyũ atigĩirwo mwana mũnini wĩna wathe nĩ aciari ake na nĩwe twathiĩ kũmenya ũhoro wake ũcio wĩna wathe gũkũ mwena wa Kĩnamba. Gũkũ nĩkuo kwao, gũkũ nĩkuo ikaraga na twagĩũka nĩgetha tumenye ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio wao atigĩirwo arĩ na wathe. Yes. Gũkũ rĩu ũrona nĩkuo kwa mũndũ gwĩtwo Hiram. Tũgũthagũtha tumenye kana gũkĩrĩ andũ. Hiram. Haya. No tũingĩre. Good. All right. Okay, sawa sawa. Mwĩroreri ndĩ gũkũ kwa mũndũ ũretwo Hiram na ndacerera Hiram tondũ nĩ harĩ mũndũ ndehete thĩinĩ wa Testimony Monday wokire na handũ Hiram athiĩte kwa jirani gũthikĩrĩria rũgano rwake kana agĩkora mũndũ ũcio kũu gacerire arathikĩrĩria kĩgoco nake happen kũigua rũgano rwa mũtumia ũmwe ndarehete na hau nĩho Hiram oire namba ya mũgeni ũcio wakwa na agĩtũnyitithania kana akĩhũrĩra mũgeni ũcio nake mũgeni ũcio aratũnyitithania na Hiram. Ndaingĩra kwa Hiram nĩ gũkũ Naivasha kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba ndamba ndaigua gũita maithori. Fact nĩ ndaita maithori na kĩrĩa gĩatũma njite maithori nĩ ũrĩa ndakora Hiram aikaraga. Mũikarĩre wa Hiram nĩ mũikarĩre andũ aingĩ matangĩũhota na mbere ya ona twarĩtie na Hiram ona hanini nĩngwenda nguonie kũrĩa Hiram aikaraga nĩgetha ũmenye atĩ maũndũ marĩa andũ angĩ mageragĩra hĩndĩ ũragera tũndũ tũnini no kona Ngai tata gũteithagia.
guku nikuo Hiram waikaraga guku urona no TV uri hana ondigwe cine ne onaga kweli ngeta hu ya kugemia nda wona ginya gite kiria njikariire ureke hana kiu nikio gite kiria njikariire no kio gite kiria Hiram mena kio maikaraga kanyumba single haya ugicoka ningi uruthiririe ni ukuona he mundu ukomete ha gitari ni ukuona matie na gitanda ino ni mikondoro igireirwo kundu thi magakomera mena brother yake ngucini ukurora wona iria ni mikondoro ya kumutira mwana uria uyu ni mwana wao uria Hiram atigeirwo ni aciari yake makua baba wahurukire 2006 nake mami wao arahurukire 2014 agetigirwo mwana wina wathe mwana urona hae na miaka 20 umuthi uyu Hiram gutiri undu ekaga guikara na mwana uyu ni grace ya Ngai toti andu ingi mangihota mwana uyu ni abataraga diapers na indo iria ingi ciothe we uwe mundu urabatara gutekerwo care Hiram ni kuga ndangiuma guku atige murio wa nyina guku uko amukagira tu uteithio kuma kuri andu no tondu Hiram we haha ndenda tuigue maundu matiganite tumurie ciuria itiganite nigetha tuhote kumenya kuhotete gukinya haha atia so Hiram geithika ndinde magama geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV na urenda kumenya uhoro waku Hiram tata botwire tirire wambere guku ni Naivasha kundu wetagwo Kinamba kwanyu haswa niku muciarirwo ku ni njiarirwo Rukalao kundu wetagwo Mugathika mwena uria wa Rikoroborosat ru thereafter aciari magithamira Rukalao town uku ni kuongorire kuma the class 4 up to 2014 yeah so ne mwacari muciana cigana tuciaritwo twi ciana mugwanja acio angi makoragwo ku ciana ithatu ci Kinangofu twiritu twiri na kahii kamwe nake muiritu umwe ahikite Nairobi Kayore nake brother yakwe guku Naivasha so we second born the second born ucio hikite Kayore ni yakigana third born yeah okay na aere igame cukuru na riu wina first born wige Naivasha yeah nikiekaga aruta wira wa kudiri mai ma borehole okay na riu we nawe uyu ni last born uyu ni we fourth born yeah riu we niwe muikaraga nake ni tuikaraga niki gatumire uigo gukua murigo uyu thiine wa andu mugwanja hedio mami akuare ni hageire karugano karito tondu family ya baba mamu tareke tobiriri haria he baba nyuge ku giake gwokire atia nigetha akwe nigetha tuke nginya haria riu mamu anyu arakwira gwathire atiriri baba ni ari na asthma na wira uria arutaga wari wira wa heho-ini na no andu acio ni magiragiririo nginya mai mundu ndendaga heho baba kwi muthenya umwe ni okire gwi Friday kiuga ni araigwa githuri kina thina the following day on Sunday Saturday ni atwarirwo thibitari na by the 11 ndariho riu baba muturire wake ugikinyira hau 26 mweri wa 6 tariki 9 yeah akwa muturire waikarire atia muturire no waikarire guthungutha hanini uguo tondu nona mai mamu ena mwana uyu na ithuĩ twiho ni turenda kuria riu mai mamu ni ajirie kugia na tu challenges tuingi twa muturire na twa mwiri riu nie no ndomagiriria mami tondu nie kiria hetwo nie ni ndikumiriria ni nderaga mami atiriri ihinda riothe Ngai kiria ambiririe ri ni kiri na kirikiriro no hari undu mai mamu anjiraga hingo ciothe ona ingigathie ku ndikanariganirwo ni Isaac tondu muturire etagwo Isaac muturire wa Isaac uria mami ndaroraga uria areka Isaac niho ndakubagia na riu nikio giatumire ngorwo na undu wa gukuo undu no ritu uguo nigetha ngorwo ati riria mami eho na riria tariho ni nditikagira Isaac care yeah so nikuga ati baba anyu akwa niwe wari breadwinner mami wanyu hau ndoka hindio mami arutaga wira wa cibarua yeah riu nikuga ati we abidirwo wambiririe guteithĩrĩria mamu wanyu mawĩra nigetha ahote kurera Isaac na ciana iria ingi ndiguiga ciana gwe ciana cia cukuru no cithomithagia ciana icio hindi no ndathie cukuru ri ndathie college ndathomera plumbing na masonry ri wathomeire ku
AIC Polytechnic. Na no agũthomithia? Nĩ sponsor ndonire na ndonire igũrũ rĩgiĩ Isaac. Tondũ ndamuoneire twĩ thibitarĩ. Yeah. Akiuga nĩ egũgũthomithia nĩgetha ũtoe at least gũgaikara wega. Yeah. Rĩu after there nĩndagĩthomire na ngĩcoka ngĩmuonania na ciana icio citũ, ngĩmwĩra twĩna ciana na nĩho rĩu manjĩrĩirie gũteithĩrio hau. Rĩu kĩũria, sponsor ũcio nĩamenyire ũhoro wa Isaac? Nĩamenyire ũhoro wake wothe na Isaac agĩtwarwo cukuru na gũkũ Mairo 4 kũndũ gwĩtagwo kwa Njora Special School na nĩaikarire mũno. After there Isaac nĩarwarire. Arwara rĩ. Isaac tambo twĩre atĩrĩ, Isaac aciarirwo na wathe? Ndaciarirwe na wathe. Isaac aciarirwe mwana normal, mwana waragia wathiaga nginya nĩanjĩrĩirie gũthiĩ cukuru. Isaac kwĩ mũthenya ũmwe nĩguo tuokĩrire tondũ nĩwe wokĩragia andũ mbere. Nĩguo twakorire Isaac ahehete kuma magũrũ njohero gũcoka na thĩ na gũkũ igũrũ nĩ thigino araita. Gũtwarwo thibitarĩ akĩrwo nĩ meningitis. Meningitis nĩyo yamũteire maitho, kwaria, kũigua na agĩcoka after 6 months my mom nĩerĩtwo nĩekũgĩa na change ĩrĩa tuonire nĩ ya kwanjĩrĩria kũgwa mũrimũ wa kĩbaba. Yeah. So kĩũria nĩ kĩmwe, Isaac ũyũ rĩ ndaraigua, ndarona, ndaraigua na ndarona, nĩkĩ kĩngĩ ndaigua higa? Ndaraigua, ndarona, ndararia na ndarathiĩ, nĩna mũrimũ wa kĩbaba. Meningitis yo nĩyahonire? Meningitis nĩyahonire piũ tondũ ona kũremwo nĩ gũthiĩ, aremwo gũthiĩ thutha ũyũ 2014 after my mom gũkua na aremirwo gũthiĩ nĩ ũndũ wa throat cancer. Ũguo nĩahotaga gũthiĩ mbere. Ta reke tũcoke thutha hanini. Iyo dad nĩahurũka. Iyo mom nake oka kũhurũka atĩa? Na nĩarĩ na thĩna? My mom ndarĩ na thĩna ũguo. No sometimes nĩoigaga nĩararĩo nĩ mũtwe, kũigua weak. Rĩu rĩrĩa twacokire ku notice late tondũ my mom nĩ pressure yamũgiaga. Rĩu na rĩrĩa agĩthire thibitarĩ nĩ akĩadmitirwo na after one day my mom agĩkua. Akuire 2014 mweri wena tarĩki 3. No we nĩamũreraga wega, ndarĩ na icio na hanini? Ona hanini, ona ndĩ na hinya wa gũikara na Isaac nĩ ũrĩa ndareretwo nĩ mami. Okay. Yeah. So, yo mama kwari, maisha magĩcenjia completely? Maisha macenjirie piũ. Barothi ndigũkũhitha. Tondũ my mom after gũkua ni andũ othe nĩmeherire. Nginya brother ĩno yakwa ndendire kũmenya ũrĩa tũtiga. After gũthika my mom kwao mũciĩ. Kĩndũ ta mĩeri 3 rĩ, Isaac nĩarwarire. Na ndwari ĩrĩa arwarire rĩ, yarĩ nditũ tondũ mwana ũyũ nĩara converse, ndararĩa. Niho ndeyũririe ciũria, ngĩanjia kũria andũ aitũ ũhoro. Ndamauria ciũria rĩ, makanjokeria road. Macokia road rĩ, mũthenya ũmwe nĩguo ndaugire aca, ndigwĩtĩkĩra mwana ũyũ akue, ndĩmwĩroreire. Hega private gathibitarĩ tũrĩa twa gĩcagi-inĩ twa thirikari. Ngĩmũtwara. Ndagĩtarĩ rĩrĩa amuonire anjĩrire mwana ndikũhutia. Anjĩrire niĩ ndikũhutia, ndagakuĩre moko-inĩ makwa. Ũgwĩka ũguo ũgũthiĩ Nyayo ward. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, ndagĩtarĩ niĩ ndirĩ na fare. Akĩhe ciringi 100. Ngĩhamba ngari. Ngari ĩrĩa ndahambire rĩ, ndereba arora mwana rĩ ndekũndĩhia. Agĩthiĩ akĩhambia tũraga, ngĩthiĩ ngĩigĩrwo Nyayo ward. Rĩu ngĩanjia kwĩyũria mwana nĩatuĩkire nĩarigoire. Ngĩanjia kwĩyũria ciũria ũrĩa ngũthiĩ thibitarĩ. Rĩu ũrĩa ũkũnginyia, tondũ mwana ũyũ nĩ mũritũ na kũngĩra. Rĩrĩa niĩ ndaikarire hau na ngĩiga mwana rami-inĩ hau kando, nĩ ndonire mwanake wandorire mũno na agĩciria ũhoro wakwa. Mwanake ũcio okire akĩnjũria mwanake nĩkĩ, ngĩkĩmũhe rũgano. Anjĩrire reke thiĩ hoe nduthi harĩa ngũkinya thibitarĩ. Anginyia anjĩrire haha ndiuma, ndamenya ũrĩa kũrĩ. Nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno, no ngĩra Ngai tondũ Ngai wothe wambĩrĩirie rĩ, nĩ ũrĩ kĩrĩkĩrĩro rĩ. Baba nĩ njũĩ rũrũ ruothe rũgendo rĩ wĩna niĩ.
nĩ twakinyire rĩu nginya ndagĩtarĩ makĩanjia kũnjũria ciũria ũrĩa tũikaraga na mwana ũyũ, ngĩkĩmahe karũgano ũrĩa ngereire. Ndagĩtarĩ anjĩrire hatirĩ mũndũ wanyu wa bamĩrĩ ũngĩta tondũ mwana ũyũ nĩ aranindi referral mũrathiĩ Naivasha, nĩguo ndahũrĩire mũtumia wa my uncle kũrĩa twagĩikaraga after my mom gũkua. Oka-rĩ anjĩrire Hiram, ndigũkwĩrĩte mwana okorwo nĩ mũrwaru mũno-rĩ mũcokie na mũciĩ. Ndamwĩrire tata eterera Ngai eke wendi wake. Na rĩrĩa twakinyire thibitarĩ, my auntie andigire gĩtanda-inĩ na akĩmenya ndakoma namba 13, andigĩire 50 bob na agĩthiĩ. Ndaikara kuma mweri wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, tarĩki 11 nĩguo taumire thibitarĩ. Itarĩ ndona mũndũ witũ, mwana ũyũ ndarĩ nguo, ndateithagio nĩ well-wishers ndĩ thibitarĩ. Ndirahota kuma tondũ ndikiuma tondũ andũ aya matinjũĩ ndĩ mũgeni, nĩ ndomĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno na ngĩra Ngai ahe hinya. Ndauma nĩ ndacokirio kuo tondũ ndirĩ gwa gũgĩthiĩ na mwana. Ndathiĩ-rĩ, he sister ya mami wĩho akĩhũrĩra thimũ, niĩ ndambire kũmũhũrĩra ngĩmwĩra nĩ twauma thibitarĩ na mwana. Akĩnjĩra mwathi kwa mama guoka biũ, ngĩmwĩra ĩĩ, na tũgĩkinya. Twakinya-rĩ, nĩguo ndakĩrire tata na mama atĩrĩrĩ, tata mũgũre nĩ agoka rũciũ ũyũ kuona mũtumia wake acokirie, niĩ-rĩ rũciũ nĩ kwa ngwatanĩro na ndĩna mawĩra makwa, rĩu kuoguo gwĩka ũguo-ĩ, rũciũ rũcinĩ-rĩ nĩngakũhe ciringi 40 wambate nginya gwa tata guo, ageni acio nao-rĩ moke monere mwana kũu gwake. Na nĩ ndaugire nĩ sawa na ngĩrwo ndigatige nguo na ngĩthiĩ nacio. Nĩ ndarorire ngĩona andũ aya nĩ manogete, na tondũ marenda ngue ngoro-rĩ, niĩ ndigũkua ngoro. Wĩra ũrĩa ndambĩrĩire na ũrĩa Ngai aheire-rĩ nĩguo ngũruta. Ngĩthiĩ gwa tata. Gwĩ kĩndũ tarĩki 23-rĩ, o tũikarĩte oku kwa auntie-rĩ, mwana ningĩ akĩrwara. Hĩndĩ ĩyo ararwara kũ? Throat cancer nĩyo ĩramũthumbũra no tũtiramenya. Rĩu nĩ ndakiraga ngeyũria ciũria tondũ mwana ũyũ nginya kũmeria irio ndameragia. Mwana ũyũ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo atararia? Ona hĩndĩ ĩyo ndararia 2014. Na ndaraigua na ndarona. Rĩu-rĩ nĩ hagĩkinyire mwana nĩ ndamũcokia thibitarĩ. Na tondũ ndamũcokia-rĩ, auntie nake nĩ athire somehow nĩ anogire no ndarenda kũnyonia. Tondũ nĩ arona rũgano rũrũ itũra-rĩ nĩ ũkĩũĩ andũ rĩngĩ mũndũ eciragia nĩ ekwarĩrĩrwo kana kũhana. We nĩ araregana na rũgano rũrũ no ndarenda kũnyonia. Ngĩmwĩra mwana nĩ mũrwaru. Anjĩrire rũciũ-rĩ nĩtũkamenya ũrĩa tũgeka ũtware mwana thibitarĩ. Thinacara barothi nĩgũkũhitha ndiakorire tata nĩ athire. Ndakuire mwana ona I think harĩa ragi ĩrĩa ĩ harĩa ĩrĩa ndaugire ndikamĩte. Ĩyo nĩyo ndamũhumbĩraga ĩta baby show. Na ng'ong'o ĩrĩa ndaugire ndigate ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩririkano gĩa kũrĩa Ngai andutĩte. Nĩ ndoire mwana na ngĩkua na ndoka gũkũ Naivasha, no rĩrĩa ndaumĩrire ndakinya bara ndarorire ngĩona harĩa he mũthuri ũrĩa mũthuri wĩna mũkawa hau, ngĩthiĩ ngĩmũkomba 200. Anjĩrire ke njoroge ici na wathiĩ-rĩ ndũkanjokerie mwana bata ahone. Nĩguo ndagĩũkire tũgĩikara mweri ũcio wa 11 nĩ gũthira wathiraga, December yathirire yothe twĩ kũu. January wa 2 wa 3 nĩguo ndaumire. Na ndauma mwana ũyũ athiĩ thukuru kũu kwa Njora na niĩ thiĩ ngathome. No nĩ ndaikaraga ngĩthiaga kũrora mwana witũ. Kwĩ mweri wa 5 2015-rĩ Isaac nĩ arwarire rĩu piũ. Harĩa habindirwo thiĩ ndĩmũgĩre cukuru. Ũngĩmũrĩka magũrũ maya make na kamera no wone he kũgũrũ gũkuhĩ. Gwĩ kũrĩa kũngĩ. Harĩa makũtone. Gũkũ. Kũgũrũ gũkũ nĩ ũrakuona. Gwakuhĩhĩire cukuru. Gwakuhĩhĩire nĩkĩ? Isaac agĩkuagwo na wheelchair. Na nona magũrũ make rĩngĩ nĩ mathiaga magakorwo me weak. Ũgĩingĩra rungu rwa wheelchair. Agĩkũrũtwo kũgũrũ, kĩara kĩamba gĩgĩatũka na kũgũrũ gũgĩcoka gũgĩatũkĩra haha na arĩ na bed so ĩ haha. Mamũigĩte na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Rĩrĩa ndakinyire cukuru ngĩona mwana ũrĩa hana, ndamerire reke cukuru ĩikare na ĩikare njikare na mwana witũ. Na hau nĩho rũgendo rwa Isaac ndarwambĩrĩirie na ngĩrũnyita na ngiuga ndakanyuma ikuhĩ.
Hey. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩgũtũma Isaac agerere mathĩna macio mothe? Kaĩ ndũrĩ nĩ wakĩrwo gũkeyũria nĩkĩ gĩtũmĩte mwana ũyũ wanyu agerere atĩ mathĩna macio mothe nowe ũragerera? Niĩ Barothi njugaga na ngĩciria nĩ tondũ rĩrĩ hau nginya hagwatũka kũgũrũ na kĩara rĩ na mathĩna marĩa mothe agereire rĩ why? Nĩ ndiũ ingiuga atĩa tondũ nĩ mũbango wa Ngai. Nĩ ngeragia kwĩyũria ciũria nyingĩ na ngeyũria ciũria nyingĩ iria itanaga anja, no anja yakwa nĩ njũĩ nĩ Mwathani ũrutĩte wĩra ũyũ na wothe ambĩrĩirie wĩna kĩrĩkĩrĩro. Ngwĩciria nĩ ũranoti rũgano rũrũ nĩ rũratũma njite maithori. How comes we nĩ wĩyũmagĩrĩria ũhotaga gũ-survive atĩa mĩaka ĩyo yothe, kana nĩ harĩ kĩhinda wekoraga wahana ũguo? Niĩ kũmĩrĩria gwakwa nĩ Barothi nĩ ngerete kwĩyũraga maita 5. 5 times. Nĩ nyuĩte nginya ratirati ya mbĩa. Nĩ ngerete gũita mwana ũyũ ngona ndikũmũita ũrĩa egũkua nyone ũrĩa ekũigua ruo niĩ ndikwĩita. Ngacoka ngona ndĩite ngona ndaĩita gũtiga mwana ũyũ thĩna-inĩ. Ndeyũria ciũria icio ciothe cia developire nginya ndĩ na pressure. Ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno no nĩ njĩraga Ngai kaba angitĩre na njiguĩre tha tondũ gũkorwo niĩ ndĩ ũmwe wa kĩũmbe gĩake rĩ na nĩ aroraga nyoni cia rĩera-inĩ rĩ niĩ ndĩ mũndũ rĩ na nĩ ndĩramũkaĩra na nĩ aranjigua rĩ hĩndĩ egũbangĩra maũndũ makwa ũrĩa magĩrĩire. Gĩtambe tũikĩrie hanini. So gĩtũcokereria no gũtuĩka Ngai no mwĩhokagu no tũkũrũrĩkia. Rĩu so mũtũrĩre wa Isaac wambĩrĩirie ena mĩaka igana? Ũguo hana wambĩrĩirie na mĩaka 4. 4 years. Atũire aherete ũguo hana na mwana ũyũ kũrĩ hĩndĩ ĩyo 2015 Barothi ũtangĩendire nginya kũmuona. Hĩndĩ ĩyo ahinyĩrĩirio nĩ throat cancer, mwana ũyũ enjekete njuĩrĩ ngata yothe. Aitaga mahira ũguo ũrona agĩita rũta aitaga mahira na kanua. Na mũtũrĩre wa Isaac nĩ wa Ngai tondũ rĩrĩa ahũrĩrwo mbica ya Beli Mswaru yahũrĩirwo Naikuru Medihill nĩ yatũmirwo thomwo nĩ ndagĩtarĩ mũnene wa district gũkũ level 5 na ndagĩtarĩ mũnene nĩ aremirwo nĩ kũmĩthoma. Niĩ na niĩ ngĩra Ngai wakwa atĩrĩrĩ tondũ nĩ maremwo nĩyo rĩ Mwathani onania wendo waku. Nĩ hakinyire ihinda nĩ makinya nĩ kũhe ribaro ya gũthiĩ PGH Nakuru. Rĩrĩa ndakinya kwĩ ndagĩtarĩ akĩnyandĩkĩra ndamwĩrire kũu ndirathiĩ na ngĩrega ngĩmwĩra ngũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ndecagũrĩra na tondũ Ngai e gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ egũtongoria. Rĩu harĩa hakinyire thutha na mbere narĩ na ciringi 40 na nĩ ndĩrenda gũthiĩ Kĩjabi. Na ndathiĩ Kĩjabi rĩ ona itakinyĩtwo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ Kĩjabi rĩ ndakĩandĩkĩirwo marũa ma Kĩjabi ndirĩ na ngari ya gũthiĩ Kĩjabi. Ndathire o gwa cũcũ waka wa thibitarĩ ngĩmera nĩ twaheo ribaro ya gũthiĩ Kĩjabi na tondũ nĩ twaheo rĩ niĩ ndĩrenda mũndeithie ngari mũcagũre maũndũ nĩ merĩ ndĩmũtigĩre mwana ũyũ kana mũhe ngari. Nĩ makĩhe ngari. Nĩ gũkinya Kĩjabi rĩ nĩ gũkinya harĩa reception mwana nĩ kwanjĩrĩria gwĩkwo assessment hau ũguo. Ngĩrwo bill ya OPD rĩ na ya ward itutukanagio. Ndoririe Ngai rĩu ngwĩka atĩa. Ngĩrwo bill yoka 2,700. Mũndũ wa mbere ũrĩa ndandĩkĩire please call me andũmĩire 3,000. Ngĩrĩha. Ndarĩha rĩ nĩguo ndoririo kana mwana ena mbica ya Beli Mswaru kũringana na ũrĩa ndĩramatarĩria ngĩmera ĩho. Ndagĩtarĩ kũmĩona anjĩrire ũũ thĩna wa mwana tondũ arĩ na kĩhoiti mũmero harĩa harĩ kĩronda. Rĩu nĩguo nderirwo nĩ egũthiĩ theater na nĩ ekũhũrwo mbica ya MRI na CT scan ya skull na mbica ĩrĩa yarutire thĩna nĩ CT scan ya skull. Brains cia Isaac harĩa arwarire kuma rĩrĩa arwarire na 4 years no ho itũire
itikũraga. No mwĩrĩ nĩ ũkũraga, no brains itikũraga. Yeah. Ũguo nĩ atĩa? Ũguo nĩguo gwathire. Rĩu matiakwĩrire kũrĩ ũndũ ũngĩ ũka Isaac ahone? Matianjĩrire. Fine, cancer nĩ yathirire? Nĩ twathire kuo maita matatũ. Na athiaga akĩ-follow up hau. Na rĩa mũico ndiathire. Tondũ nderire Ngai mũtũrĩre wa Isaac nĩwe wĩnaguo. Tondũ nĩ ahotire kũrĩa na kuma hĩndĩ ĩyo kuma 2015 mweri wa kenda date 11 Isaac ndarĩaga kũrĩa. Na njuĩrĩ ĩgĩcoka? Na ĩgĩcoka. Isaac angĩkorwo mũrwaru nĩ gũ-converse. Gũ-converse ũguo kũgwa nĩ kĩbaba na rĩngĩ no akorirwe na homa kana rĩngĩ gathĩna kangĩ. Na mũrwaru ndĩmũroraga ũguo tu ngamenya nĩ mũrwaru ngamũtwara thibitarĩ na mũrimũ ũkoneka. Yeah. Andũ aingĩ manaconoka magĩthiĩ na barabara rĩrĩa maratwarana na hihi mũndũ gwĩtwo kĩonje kũringana na rĩtwa rĩrĩa rĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Rĩrĩa mũndũ ategwa kũrwo kwĩna kĩonje famĩlĩ-inĩ, andũ aingĩ magaconoka nĩ ũhoro ũcio na makona matirenda kwĩ-associate na mwana ũcio. Yeah. How do you feel rĩrĩa ũroimagana nake barabara rĩngĩ ũkĩmũtwara thibitarĩ ta ĩyo? Ndimakaga. Na ona ndigua nginya kũmaka, ona ndinainaga. Tondũ njũĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ndiraũruta atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ, ndiraũruta nĩ ũndũ wa Ngai. Na ndiraũruta atĩ ng'ano kana nyambarario, ndiraũruta nĩ gũkorwo atĩ kĩndũ kĩmwe na ũrĩa ũhete hinya nĩ Ngai. Ũguo maũndũ makwa mothe ngoragwo ndĩmaigĩte he Ngai. Tondũ nĩ njũĩ harĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte na harĩa ngũthiĩ nĩ Ngai. Rĩu rĩ, ũmũkuaga na kĩ rĩrĩa ũramũtwara? Wheelchair ĩ hau. Haha nĩyo njigĩrĩire nguo hau mbathi-inĩ ĩyo. Ĩyo. Nĩyo wheelchair yake. Na kana rĩngĩ ndĩna mbia ngetia taxi. Uber ikagĩtũtwara nginya district nĩ 300. Yeah. Okay. Ũguo nĩyo wheelchair yake. Yeah. Ate Uber nĩ 300 kũmũtwara district. Yeah. Okay. So, mũtũrĩre waku naguo, tũcoke he mũtũrĩre waku. Rĩu mũtũrĩre waku naguo kĩamba kũrũgama? Mũtũrĩre wakwa nĩ warũgamire. Nĩ warĩkia mathomo? Nĩ ndarĩkia mathomo, nĩ ndathire attachment. Na ndathiĩ attachment rĩ, nĩ ndaikaraga ndĩrĩ ona kĩhahũko. Tondũ Isaac by the time hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ attachment, Isaac maikaraga na brother yakwa. Mwana ũyũ nĩ atecekaraga mũno barothi. Tondũ mwana ũyũ nĩ ikaraga na diaper thikũ 3 na ĩna kĩoro. Ũrĩrĩ wake nona marĩrĩ marĩa ma high school wa Cuma wĩna mesh wire nathi. Diaper nĩ athugumeire, nĩ eteithirie, mathugumo nĩ magĩkinyire nathi. Ũrĩrĩ ũkarĩka. Mwana ũyũ aikaraga maru na gĩthũri ciarĩ hamwe tondũ hana karima-inĩ. Na marakoma rumu ĩmwe. Nĩ ũrĩa waya mesh. Yeah. Tondũ harĩa nona nĩ ũrĩkire harĩa ikaraga, nĩ ũrĩkire rĩu ahana nĩ kũgwaragwo tiga no mũkondoro amũnyitagĩrĩra. Ndwara ciarĩ ndaihu. Mwana wanungaga kĩndũ ũtangĩenda kuona. Na nĩho ndokire. Na ngĩra Ngai angĩkorwo attachment ĩyo tondũ nĩ ndarĩkĩtie ngaheo wĩra mĩeri 3, nĩho nderire Ngai angĩkorwo kũu nĩkuo gũgatũma nyone muoyo rĩ. Reke gũikare. Ũyũ rĩ, ũũ nĩguo ngũruta ũrĩa ũgatũma nyone muoyo wa tene na tene. Na since the time nginya ingĩgakinya gũka gũkũ ndaumire na mwana witũ kisalama. Tondũ nĩ hagire na tũ challenges kũndũ nginya ndendire kũragwo nĩ brother yakwa. Yeah. Na kahiũ na wĩira wekĩrirwo nĩ andũ aingĩ mũno arĩa meyoneire na moka kuona mwana ũyũ. He gĩkundi gĩtagwo Naivasha Cerebral Palsy. Rĩu nĩ rĩngĩ harĩa rĩu tigani ũguo COVID yokire twanyitanagĩra mũno na mũcemanio nĩ twathiaga. Na rĩngĩ marora family ĩrĩa hinyĩrĩrĩku nĩ twathiaga gũcerera mũndũ. Rĩu mokĩte gũkĩrora Isaac. No makorire kahiũ kanyitĩtwo. Itĩ ciahĩngĩricithanĩtwo mũrango-inĩ. Nĩngĩũragwo. Na nĩ tondũ gĩtũmi nĩ ndaingĩria Isaac nyũmba arutĩtwo nja. Yeah. Rĩu kuma woragagwo kiugo Isaac ndagaikare nyũmba. Niĩ ndanahũrĩrwo thimũ nĩ sister ya nyina wa mami rĩ, mwarĩ wa nyina akahũrĩra thimũ akanjũria Njoroge nĩ maumire thibitarĩ ngamwĩra aca. Akanjũria ko ũtangĩcaria harĩa ũngĩtiga mwana ũcio wanyue kana ũthiĩ ũmũtware gwa tataguo mũgũre ũke tũikarage njabi-inĩ.
ngahoria thimũ na ngate raini na ndate nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩmwe tondũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njĩraga nginya mũndũ niĩ kaba niĩ warie ciakwa no cia Isaac kando nĩ niĩ ritho rĩa Isaac nĩ niĩ gũtũ gwake nĩ niĩ kanua gake na nĩ niĩ kũgũrũ gwake whatever kĩrĩa gĩothe aranindie hau nĩ niĩ ndĩramũnengera rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ Isaac asurvivaga na diaper ahũthagĩra diaper cigana ina day? Ina day taru kuma diaper cia andũ agima nĩ cia adult atumagĩra rĩrĩa rĩu rĩngĩ mũthũkĩre nĩ nda nĩ atumagĩra 3 na inomo atumagĩra 2 per day. Ũtukũ rĩu ĩrĩa ngũmuoha rũcinĩ ndĩmuohora hwainĩ na ĩrĩa ngũmuoha utuku hwainĩ ngamuohora rũcinĩ. Na nĩwe kũmũthambia? Nĩ niĩ kũmũthambia nĩ niĩ kũmwĩkĩra everything. Na nginya kũhũra nguo ciake ciothe wĩra ũcio nĩ niĩ ndutaga. Kĩrĩa ndĩrenda gũkũria no nĩ kĩritũ mũno. Kuma rĩrĩa Isaac ena mĩaka igana thaa ici? 20 years. Rĩu njũria tu nĩ ũrĩ arata? Kũrĩ andũ mũceranagĩra? Arata no ũmwe rĩu ũcio na mũthuri ũyũ rĩu mwene Broti tondũ rĩu kũringana na rĩrĩa COVID yokire nĩ ndambire kwĩhingĩra nĩ ũndũ wa Isaac ndingĩenda handũ ndĩratangatangana na andũ ũguo mũno. Kĩũria rĩu gĩkĩ nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ Isaac mũgambo wake worire na mĩaka ĩna thaa ici na mĩaka 20 so mĩaka 16 akoretwo hano ũmũtungatĩire mũtekwaranĩria? Rĩu kuma maimamu wakwa rĩ ĩyo nĩ mĩaka 6 mĩaka 10 twĩna maimamu twamũtungatĩire hana ũguo. Ũracoka nawe wa mũtungata mĩaka 6 rĩu nginya haha twĩnawe so that is 16 years mũtarĩ mwaranĩria nake no ũramũtungata. Niĩ gũkũ ingĩenda kwaria no nyumire haha thiĩ kwa mzai mwene Broti kana njĩkĩre redio thikĩrĩrie. Ndarĩa kwĩra kiugo na kĩmwe ndangĩhota kwaria. Kiugo kĩrĩa Isaac aririe kĩmwe auma thibitarĩ cũcũ witũ arĩ mũkũrinũ na Isaac nĩ endete cũcũ mũno. He mũtumia mathomana na cũcũ amwĩrire Ithaka Mwangi uga Jesũ nĩ mũrĩithi. Isaac augire Jesũ nĩ mũrĩithi once na ndeto igĩthira ndarĩaria rĩngĩ. Nĩ ndamaka no kwĩhe hinya. Rĩu mũikaranagia nake gũkũ rĩu mũkiranĩire ũguo ũtukũ na mũthenya? Ũtukũ na mũthenya Januari nginya December ũguo na nĩ nyumagĩrĩria kwĩhe hinya. Harĩ kĩndũ kĩmwe njĩraga andũ na nĩ ndĩraga mũndũ ona wĩna thĩna ndũkenyarare na waikio ndũkeikania tũwĩrekanie wĩikare ũguo aca geria kwĩhe hinya na kũruta wĩra harĩa wahota kũngĩra Ngai nĩwe ndatigĩra. Ta rĩu niĩ nĩ ndakinyĩte handũ nganoga nĩ Isaac no harĩ sister ũmwe Kĩjabi wanjĩrire kiugo gĩkĩ kĩmwe anjĩrire hingo rĩrĩa wĩ mũndũ wa gũkũ thĩ rĩ ũbanĩirio nĩ mathĩna ona ũrĩa mahana ũngĩikara wĩcirie ũguo rĩ no wĩteithie no wamoya mothe mũrigo ũcio wĩre Mwathani mũrigo ũyũ Mwathani nĩ ndutĩte waku nĩguo ũtigarĩte. Na hĩndĩ ĩyo sister ũcio akĩnjĩra ũguo Isaac arĩ ICU for 2 days. To nĩ ndigirwo ũrĩa ngwĩka ndirĩ mũndũ witũ ona ũmwe nginya mayanko kuu ciana cikaraga icio ingĩ ndamũhũrĩire thimũ kũigua twĩ Kĩjabi no thimũ ahorire na akĩhoria ũmũthĩ ona ndirĩ namba ciao ona matiũĩ harĩa njikaraga nĩ haha matiũĩ tũrĩaga kĩ tondũ ta rĩu barothi no ngũria kĩũria sister yaku nĩ akĩhera na tondũ nĩ ehera rĩ
nĩ gwatigwo mwana ta ũyũ. Na we wĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai-rĩ, ona ũtegũteithia rĩ, nĩ ũbatiĩ kũria mũtũire kũ, mũikaraga atĩ. Rĩu ona ũrĩa maragĩikara rĩ, mũndũ gũtirĩ mũndũ wanyu no mũĩ harĩa wĩikaraga. No. Sister ũcio wĩkire Kayole Nairobi rĩ, nĩ ikaire wega we? Nĩ akoretwo ena magĩthĩnania na mũthuri ũguo, no nĩ ndĩmũmagĩrĩria, nĩ ndĩmũheaga kiugo, ngamwĩra akĩambĩrĩria gwaka mũciĩ ũcio wake warĩ mwake nĩ Ngai. Rĩu koguo mũndũ omagĩrĩria na mathĩna ũrĩa marathiĩ, bata no kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra. Mwĩrĩga kwaria nake rĩ, rĩa mũico? Last week Saturday. Ũguo we nowe mwaranagĩria nake? No andũ aya angĩ othe anyu mũtiaranagĩria? Sister yakwa ona nĩ mũhonoki, nĩ ohete kĩremba, ekĩraga nguo ndaihu. Etagwo atĩa? Etagwo Jane Wanjirũ. Jane Wanjirũ. Okay. No nĩ mathĩna marĩa ũrageria no ndangĩhota gũgũteithia? Nĩũĩ marĩa mothe ngeragĩra, ona nĩ anyumagĩrĩria mũno. Anjĩraga kũngĩgĩkorwo thĩinĩ wa andũ aitũ othe nĩ niĩ ndonirwo ndĩna wĩra, Ngai akĩona nĩ niĩ ndĩna ũhoti wa ndĩna wĩra ũyũ na nĩ niĩ batiĩ rĩ, bata ndute wĩra ũrĩa ũnjagĩrĩire na ndigakue ngoro, tondũ ihinda rĩa Ngai rĩ nĩ rĩrĩkinya. Na Ngai akĩambĩrĩria mũtũrĩre wa mũndũ, akoragwo amũthondekeire maũndũ make mothe. Nĩkĩ gĩgũtũragia kana nĩkĩ gĩkũmotivateaga? What keeps you moving? Nĩkĩ gĩtũmaga wĩigue atĩ we ũrĩ ona ngoro ya kwenda gũtũrania na Ngai na kwenda gũ-serve mwana ũyũ ona ũkĩũragwo ngoro na ũkũgeragĩra maũndũ maritũ? Ndĩyũragia kĩũria kĩmwe, nyambaga ngeĩkĩra kĩratũnia hakwa, ngeyũria korwo nĩ niĩ hana Isaac rĩ, ĩtonyende mũndũ ũngĩ nyenda wĩ hakuhĩ nani. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ona maita maingĩ ona ngomete hau rĩrĩ, nĩ ndĩciragia ngeyũria korwo nĩ niĩ hana Isaac rĩ, no nyende kũmenwo nĩ andũ aitũ ũguo makorwo mamenete Isaac, ngona aca. Koguo rĩ, nĩ batiĩ kuonia Isaac wendo ũcio, tondũ Isaac ona angĩnyita ũguo, ta rĩu nona thaa ici korwo ndinamũhutia aigue ndĩ haha, thamiri nĩ mwĩraga angĩrĩ toro, no ndo ahuti ũguo aigue nĩ niĩ, nĩ okĩraga na agaikara thĩ. Bata Isaac nĩ ũmũhe irio ahũne, ndaipa ũmũcenjie, ũmũhe ndawa, enough. Thaa ici rĩu ena thayũ. Wĩna mĩaka igana? 26. 26. So, okay, rĩu tũke kũrĩ segment ĩngĩ. How do you survive? Na mũtũrĩre ũcio. Hena nyũmba, hena gĩa kũrĩa. How? Maita maingĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ thiaga gĩbarũa, na ngũthiĩ gĩbarũa ona okorwo ngũtiga ndamũbindi rũcinĩ, okorwo harĩa ngũthiĩte nĩ haraihu, ekũbindwo ikare ũguo, tondũ nĩ tũrenda kũrĩa, na rĩngĩ ndaipa nĩ ciagire, nyũmba nĩ ĩrenda, rĩu hagakinya ũguo. Ũkamatiga toro we wiki, nĩgetha ũgagĩetha gĩa kũrĩa. Ndanacemania na ng'ano nyingĩ, no rũrũ nĩ rwahota ngoro yakwa. Ndũrĩte ũguo. Rĩu nyũmba ũrĩaga nakĩ? Ta rĩu ndigũkũhitha ona ndirĩhĩte around ũyũ nĩ mweri wa kerĩ. Mũrĩha mbia cigana? 1500. 1500. Rĩu ona mwene nyũmba nĩ aranogete. Ona kũrĩ mũthenya ndahũrĩire Anastasia thimũ, na ngĩmũhe rũgano rũu ruothe, ciugo nderirwo, iyo rĩrĩ, mũthuri ũcio ũrona hau nĩ aregete kũnuma, ciugo nditũ, no ndirĩ na thĩna. Njĩraga Ngai bata arore ngoro yakwa na ngoro ya Isaac, tũtikanateceke. Na arore kĩrĩa ũreka, tondũ gĩkĩ njogo thiĩ kũ. Njĩraga Ngai no bothe ambĩrĩirie nĩ arĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩaguo. Tondũ niĩ barothi no one, ona ũguo tũraria, niĩ rĩrĩa ũhũrĩire thimũ, ndokire kwĩra Ngai tu, ambe anyitĩrĩre ngoro yakwa na amĩririe maithori. Tondũ
ndio no ri ingitua kwaria uguo twaria deeply rugano ruru ruothe ni ndicoka ndirucokere njikarite thi ndi wiki na njambagia kurera ndi wiki ngeuria ciuria nyingi ikahota ngoro yakwa no ngacoka ngera Ngai ahe hinya na kitumi kimwe kinyumagiriria ndiumagiriria ni ndu uyu umwe ni ngagia family na to ni ngagia family ri ni ngacoka ni ngagia ciana na Ngai ni hagakinya ihinda riake anjoe ciakwa igatigo ihana atia tondu Ngai ekaga undu na gitumi ri ciakwa igakorwo ihana atia ndiumagia na kindu kiu kimwe njiraga Mwathani kungikorwo taru ona ni njui hoyaga ngera Ngai tu kungikorwo aciari kana mbari citu hari undu ciahetirie ri Mwathani kabangieheria maithori maya to nie ndigukuhitha kwe the whole family both family ya my mom and dad gutire kionje noru nona giki nikio kia mbere ni mamumenire na makiganwo niwe na no nyende kukwira uma nona district ugithie nginya ndagitari munene uria wikuo ni Dr. Ithondeka nio Isaac ni mandeithagia muno taru kuri hindi iria diaper ringi ituaga ikaheanwo ni MCA kana senator kana governor ni mjitagiro no ni guikara ihinda no ngeumia diaper imwe yuma mbia cigana bagiti imwe yumaga 750 bagiti imwe na pieces cigana 10 pieces 10 pieces yeah. 10 pieces yeah. And I think ye hari uguo okay ikatapa tuikeli hanini ikara uguo kokera arenda guthaka ikara uguo bana sio kulala ndunuona ataraigwa fata taru umwaragiria tu na witikio tu taru irio ciahia ni amenyaga irio ni ciahia thuru mundu kitu ona ni umukiragia ni wona nginya ni aracietha muhutu atari muhutu uguo urona agithaka no ahuta mutingikiguana uguo ndaguo ni kwaga irio riu kiuria kingi utongoria wa guku ni rwageri kwaria naguo nginya governor nginya MP na MCA uri itari ndahota gukinyira ni senator MP wa guku ni Jane Kihara ni muri mwanaria nake kwaja muno na namba yake we mwenyewe tukaraniria ria mbere twaranirie ni kuringana na Joe Jane Kihara Jane Kihara ndimuye mundu mwega muno tondu ana tuteithĩria muiritu umwe nyumite kwa mbari ya Wanyange wa Kariu na hari muiritu watura kwa NYS na ni amuteithirie muno na mutumia ucio ni njui ni mutumia wa Ngai na ni njui ndari ngoro njuru ni uri wageri kumwariria ni twaririe nake na ria mbere andihire bill ya thibitari ya 9,800 thereafter ni ndacokire ngiaria nake ndi mucie twauma anjirire njoke na mucie icio ni family issues tuthie tugasuvire nako na ni ndakimuhete karugano uria family itu ikihana no ndainjiguire na ru ngiona mwisho wa mundu athiri tiguo wa Ngai kiendelea na rugendo MCA na MCA ndiria ndi town he MCA witagwo Elick wa Wiwadani ni twaririe nake o muthenya akanjira ngoka rucio office ngathie office gwake Lancaster ngamwaga ngatinda ku the whole day ndikumwona ndathire 1 week tuikaraga hau na secretary wake witagwo Mary na ndiamuonire kiuma hau ndoka ru kinamba ngiheo namba ya MCA wa kinamba ngimuhurira thimu ngimutariria rugano ngijira thi office ndathi office ndiamonire ngiuga riu nie ngwihoka Ngai wako kiria haririirie na kiria oi ni ngatuika na oi uri oi muturira wakwa marigiririo kahana niwe winaguo
tukwamba kwaria na well wishers no nigugeria gukinyira utongoria ucio wa guku nigetha tu guku gwitagwo Kinamba MCA ni ward ino itagwo atia itagwo Kinamba Kiagaga uguo ni MCA wa Kiagaga ward aya ngwihoka ni kuona video no na mundu wothe we Naivasha na mundu wothe omoi amukinyirie video no mundu wothe we governor amukinyirie video no mundu wothe we MP na ginya woman rep wa Naivasha no ndidamuigwa ndimoi that is Nakuru County okay fine haya ngohoka hogeisho ciothe ni gukorwo igikinyirwo ni video no so macio nimo maisha maria wikaraga maisha ma kwaga gwikenia na kwaga kwiyenda nigetha ukenie your brother true yeah mutiri ginya gitanda ni giki kia kire ndurona kina tuguru no ni gikuhi kai giki ndungigita gitanda hey rukehetwo ni mikondoro kai mweri giki nikio kiretwo gitanda korona urore nona kuria maikaraga ni thi biu hatiri gitanda ni mikondoro ikioete iguru mucio nduri gite ona kimwe tiga giki njikarite na kina irima gatagati giki ngene ni ndoka nakio na in fact ni gugutigira gite kiu ndigugikua gite kiu ni gugutigira nigetha wikarage guku nigetha wakiona ukaririkana ndacerete guku no rugaga na gathitofu na jiko ona jiko yoro morito mono mwikara kanyumba gacingo ni single so Ngai angeteithia mwikare ga self contained niguo ari wega makiria kundu kioro ni kianyu nyumba kira Ngai ni agireire dio ona dio reigithira Ngai tondu ni thinikite ihinda iraya ni njui Ngai ni guteithia na andu aria maratwirorera haha Erodia Baruthi wa Thayo TV ni andu wega ni andu mendete Ngai ni andu moi guteithia na tondu ndina andu ingi muno mararihirwo nyumba ni andu mari US na UK na ginya guku Kenya ni njui Ngai ni akuhutia omwe wa aria marerorera agwethere kanyumba self contained nigetha wone ha guikara tondu ugiikara self contained ndurabatara gutinda ukitwara mwana uyu nja ndurabatara hetu maisha tutu at least twegega ginya mai me nyumba na ni njui Ngai ni aguteithia undu ucio ngikorwo he mundu ngikuonera wira kindu kia mbere ni twambe tumenye uria mwana ari ikaraga before na ukione wira tondu riu ri no wona wira mwana ugutigira ni uri weyurie kiuria ta kiu hihi ni kuri kundu ciana ta ici twaragwo igaikara tariu hindi yo ndirathiaga wira ri hari mwiritu ndiratigagira Isaac although ni mwana wa thukuru no nginya ugiciria uhoro wigie muturire nduikaranire na mwiritu ucio for 6 months na ni akitagira Isaac uguo hana no riu haragithie kaundu okay yeah it is okay hatikiri uhoro Ngai ni mwehokeku no gukinya handu na kuone mundu angiandikirwo nigetha ukahota guthie wira mundu nake ungikuhe wira tondu ungikiona wira mwega na urihwo wega ri nona ni ukuona ginya mbeca cia kwandikira Isaac mundu wa kumurora nigetha uthie wira ni ukiraga uguo kuona muthenya umwe to wakora Isaac akiaria na hingukite maitho na akiguaga ngoragwo ndina witikio ati muthenya umwe Isaac ni agokira ni agathie na maguru na ni akaria na ni akaigua na ni akerutira wira wake yeah Ngai ni mwehokeku ona maita maingi ona ungiuka ringi uthikiririe haha ni ukoraga ngimwariria ngamwiraga we kirathimo na ndimwiraga kiugo Isaac ni mitheko by the way jetagwo Isaac ritwa riakwa ria gubatithio jetagwo Isaac na njitikitie Isaac tugaguthinika tondu thengia gukorwo ati Isaac aciarirwo thutha wa aciari ake kwirwo ni mekuheo mwana makamba kuona tari ucio tari undu actually hau niho Sara thekeire na thekire mitheko kwa nja ya kinyururi ni kuigua ati no aheo mwana e mukuru
so ndiretĩkia Isaac tu wa gũthĩnĩka ndangĩthĩnĩka mũndũ agũo nĩ gũtũra mũtũrĩre wake arĩ wa gĩkeno amen na koguo mũndũ wothe ũrĩtwo Isaac na nĩaragiĩka ndĩna ma no kwa ihinda nĩguo na nĩ njũĩ nĩ ekũigua Isaac Isaac kũhumbũria moko Isaac alafu Joy wenda kũhingũria moko athake Isaac ndona Isaac we sinaitwa baba Isaac niki Isaac niki Isaac ndona agĩtheka nĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe no akũigua Isaac no ekwaria nĩguo na nĩ akona nĩma na no nginya agatigĩrĩra nĩ eka maũndũ macio matatũ nĩguo one day one time etigua Isaac yeah njoke harĩa arĩ Isaac ndona Isaac aramenya he mũndũ rĩu Isaac kwerwo atĩa Isaac njigua tu Isaac we mwega Isaac ũrĩ ũkuo ũgĩe na thayũ ngoro-inĩ nĩ kũigua wega sawa ona nĩ akena ũgĩe na thayũ njĩtagwo Isaac tawe sawa Isaac ũgĩe na thayũ Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora nĩguo sawa ndaigua nĩ ta araria nĩ gũkena rĩu nona mũngĩiguana wone ũmũhutie ũguo aigue kana ũmũnyite moko ũguo kũrĩ mũndũ erĩgĩte kũhutia kũmũhutia aregire kũmũrekia mũiguana na akoragwo mwana Isaac ona ndiũ kana ona kwerwo atĩa Isaac unaona Isaac ũgĩe na thayũ ngoro-inĩ sawa ũgĩe na thayũ nĩguo ũgĩe na thayũ mũthiĩ na mbere gũikara na brother yaku gũkũ sawa nĩguo dadi nĩguo akenire nĩguo bye sawa wow akenaga ũguo nĩ mũrwaru ndaitaga ruta nĩ mũrwaru no we no mũnĩitaga ruta yeah okay fine rĩu rĩtũhe namba yaku ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra nayo ndika nĩ kũmind andũ moe namba yaku ya thimũ kana kuona atĩa no ndĩmĩheane yeah haya tondũ rĩu mũndũ ũngĩenda gũgũteithia no ongereire namba yaku ya thimũ nĩ njũgũti kwagahia andũ a nyũmba kuona namba ĩyo no ti ũhoro tondũ twĩhaga gũcaria ũteithio na ndũĩ wĩna option ya kuga kũrĩa tũtigũtio tũkiona kũrĩa tũiga wĩke namba tũtikuga nĩ ho ũraikara na thutha wa ũteithio ndũĩ mũndũ ũragũteithia no ũcoke wethe namba ĩngĩ no mũhe nĩgetha ĩno ĩke atĩ but in the meantime no wambe ũheane ĩno wĩnayo na nĩ wega makĩria na kũngĩkinya mũndũ nĩ ngũcoka heane yakwa kũngĩkinya mũndũ no akũhũrĩre kwage mũndũ angĩhũrĩra nĩ yakwa ndũgũkĩandĩka handũ nĩgetha ũngĩgetha raini ĩngĩ nĩ ize kũnginyĩra na koguo mũndũ ũkĩenda gũgũteithia nĩ ngahota kũmũ link direct nawe okay
Namba yako ni 0723 0723 910 910 582. 582. Yeah. 0723 910 582. 582. Yeah. So thengio muno makiria nini njui Ngai ni gweka undu munene undu utegwitikia na undu gukumakia tondu na undu nginya guguthekia tondu ni urabatara guthekio na njiwi muturire uyu ukoragwo tu na ihinda inini muno ria kugerera marito na Ngai ni ahuthagira andu na mundu nigetha agoka gatuma muturire ucio ungi wothe wagirire. Video ino nijue ni gukinyira andu ingi muno, andu me Ruraya, andu me Kenya, atongoria, andu mehotete na andu mangihota gutuma wikare wega. So thutha uyu kwambiriria riu nijue muturire waku ni wacenjia. O tha ici wanyona uguo ni nijue muturire waku ni wacenjia. Muturire waku gucenjia kuma umuthi ndina mwihoko tondu ndithiaga handu oro uguo ndietomaga Ngai no otomaga ihinda rikinye. Ngai no watuma ihinda ria muthenya wa umuthi rikinye na mijue Ngai ni gweka maundu manene kwambiriria riu. Sawa sawa. Ni njue Ngai ni gweka maundu manene. Ngai ni agukugegia na ndukanariganirwo ni muthenya wa umuthi no wandike handu tondu Ngai ni akugarura muturire waku. Tutuirio ni gwitikia na witikio ni utumite tuthie kundu kunene na tuone maundu manene. So hira mwiyumiririe na wihinya tondu thabari ino ri wira ucio ukoretwo ukirutira Isaac ti watuhu Ngai ni onaga na Ngai ni ikuriha na uri igwa gukirwo wathi urihagirwo thi Ngai arakuriha uri oguku thi Ngai arakuriha uri muoyo Ngai arakuriha ukionaga na no nginya gwitikia ati muturire Ngai ni agutigirira ni akuriha na njira nene muno makiria tondu wira ucio urarutaga ti wira wa tuhu. Ngai akoragwo na gitumi kia undu wothe ukihanika. Ndatumire ukorwo ati gatagate ga ciana mugwanja we no gukua murigo wa Isaac acoke agutigia utheri. Ngai witu ti muri anguru na oigaga ndungitinda gwake muthenya mugima ukiruta wira ucoke winuke moko matheri na nduguthina ka muturire waku wothe nduguthinika ringi mundu gwitwo Hiram. Wira ucio urutite ni muiganu wa kuiguithia Ngai ati riu kirathimo giaku riu ni giuke twagitia na njira ciothe. Ni njui Ngai muturire waku ni ekucenjia kwambiriria. Tutirari uhoro wa mundu, turari uhoro wa Ngai. Ngai ndahana mundu ni egucenjia muturire. So higa maitho tuhoe mundu gwitwo Hiram. Ithe witu otoria turaga muoyo nituoka mbere yaku mĩarahuko ya umuthi. Jehova Ngai tondu we ni unjiguaga ndagwita mĩarahuko ya umuthi ngiamba kwambĩrĩria rĩtwa rĩaku na kũrinenehia tondu nĩ inene Mũrungu mwega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa ũtũhete Jehova Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ na ũtugi waku nĩguo tũtũragĩra nĩguo tũmaga nginya tũhote kũruta mawĩra maya tũraruta Jehova Ngai. Amũkĩra ngatho citũ mĩarahuko ya umuthi. Jehova Ngai cũthĩrĩria nyumire o Nairobi ndoka nginya gũkũ Naivasha kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba ng'etia family ĩno ya Hiram na Isaac. Nĩ mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũritũ Jehova Ngai wa Hiram na Isaac na mũno makiria kuri Isaac ũrĩa ũtangĩaria aigue kanone ati nĩ njerire Mũrungu mwega. Isaac ũyũ ndangĩhota kuona kĩrathimo gĩgĩũka, ndangĩhota kũigua kana arie oige nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa urorete gwĩkĩra mũciĩ ũyũ Jehova Ngai. No nĩ twĩ Mũrungu mwega tondu Hiram we haha nĩ ekũgaya na nĩ ekuona ukimwĩkĩra maũndũ manene Jehova Ngai kwambĩrĩria muthenya wa umuthi. Njũkire kũratha Jehova Ngai ĩndĩ ti kuoya tu video nĩgetha ũteithio ũke no ndoka kũrathĩra mũtũrĩre wa Hiram. Gũtirĩ gũthĩnĩka rĩngĩ kwambĩrĩria rĩu. Gũtirĩ mũtũrĩre wa Kenya rĩrĩ ko Mũrungu mwega. Mũtũrĩre wa kũmenwo rĩu nĩ mũthiru. Mũtũrĩre wa kũhera rĩu nĩ mũthiru. Mũtũrĩre wa kũnyũrũrio rĩu nĩ mũthiru. Mũtũrĩre wa kuona gatatagĩrĩire gũtũra nĩ mũthiru. Mũtũrĩre wa gwĩciria kwĩruta muoyo rĩu no wathira. Mũtũrĩre wa gwĩciria kũrĩra maithori rĩu nĩ mũthiru. Mũtũrĩre wa kũhera Jehova Ngai kuonaga akĩorotwo nĩ andũ, kuonaga andũ magĩtheke na Isaac akona biũ no we ũrathekererwo rĩu nĩ mũthiru. Rĩu Jehova Ngai twatangatha ũhotani thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Mũrungu mwega nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene Jehova Ngai gĩikaro gĩkĩ. Jehova Ngai rĩrĩa ndarangithia magũrũ gũkũ nĩ ndaita maithori kuona atĩ Jehova Ngai mĩkondoro iganĩrĩirwo nĩgetha mone gĩtanda. Arũthĩrĩria ndona gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ nyũmba ĩno nĩ kĩmwe tu na kĩna irima gatagatĩ gĩa plastic Mũrungu mwega. Ndarũthĩrĩria maica marĩa maraikara Jehova Ngai ndaita maithori
na kiu kiuma kionereria gi ati ni ugwika undu mweru Murungu mwega tondu maithori mothe maitekaga Jehova Ngai ni umathikagiriria na ni umonaga na ni wohuraga mundu Jehova Ngai na watua kuhura mundu muhuraga na kiria kwendaga Murungu mwega ngaguthaitha Jehova Ngai tondu ndanaguthaitha na ndanagwita Murungu mwega no kanjigua itikira tuguka thiini wa family ino wike undu munene Murungu mwega undu witwo Hiram amenirwo kimenwo ni andu wao kimenwo ni brother yake maciaranirwo ciana ciao Jehova Ngai tata na relatives Jehova Ngai matiendaga kumuona Murungu mwega kungekinya atia Jehova Ngai mundu araruta wira waku na amenwo ni andu wao kungekinya atia Jehova Ngai mundu araruta wira waku na amenwo ni andu aitura kungekinya atia Jehova Ngai mundu araruta wira waku na amenwo ni andu aria mamurigiceirie Murungu mwega egithie Jehova Ngai we nduri munene egithie ndwikaga maundu manene Murungu mwega egithie we tu ororaga andu aria maroraga andu aku na makunyitagira itemi Jehova Ngai cuthiriria wona mwanake munini eimite maundu make mothe akeima mawira akeima mbeca akeima raha nigetha arugame na muturire wa Isaac korwo ni endaga kweherera ni angiehereire tari angi cuthiriria wone mucio uyu Jehova Ngai baba wao ni akuire na mamu wao ni akuire Isaac agetigwo ari moko-ini ma brother yake gwitwo Hiram agetikira kurugama na mwana uri ni mwaka wa 6 kuma riria mami wao akuire miaka 16 kuma riria mwana uyu thina wake wambire cuthiriria wone Isaac aciaritwo ta mwana wa kawaida no riu umuthi uyu Jehova Ngai ndari undu angihota kwiyikira Jehova Ngai nake ndungata ti Hiram akoya murigo ucio tari wake agatungata mwana uyu na ngoro emwe thengia mathina ma kuremwo ni kuriha nyumba na maundu maria mangi ma kwaga irio ni uhete mwanake uyu ngoro njega na wendo na hinya akahota kuruta wira uyu twagiuka gutangatha Murungu mwega ati muturire wa Hiram no wacenjia kwambiriria umuthi ni athinikite ni aririte ni acambitio ni arumitwo ni anyururitio onake watigia Isaac kundu angihithwo we amurire no mwanake ni etikite kurugama nawe na akarugama na muturire wa Isaac na akoiga Jehova Ngai egugutungatira nginya ndagika ya muthia cuthiriria wona riu Murungu mwega ati riu no wambiriria gwika undu mweru kwambiriria ndagika-ini ino na riu Jehova Ngai no wambiriria gucenjia muturire giikaro-ini giki thaa ici Jehova Ngai ni twambiriria gukuona to ni njui he undu urekika mucio uyu ndagika-ini ino turaria cenjia muturire wa Isaac kuona we nowe wina kiugo kia mwisho kia Isaac ungienda arie no arie ungienda igue no aigue ungienda one na maitho no one tondu we niwe wombire ciega ici Murungu mwega twiragwo ni kuri ciega ingi ciku matu-ini Jehova Ngai cia gucenjania na iria Jehova Ngai cia thuka Murungu mwega twagutumanira Murungu mwega ukibike undu mweru thiini wa giikaro giki baba mukira ngatho citu Jehova Ngai gitumini tukenetie kuona ati ona tukigera na maundu maya mothe ukoragwo hamwe na ithui rimwe ni thimaga no ga test ngoro citu wone uria tukwamukira maundu mamwe Murungu mwega na tondu Isaac ni etikirite kwamukira undu uyu wa brother yake na ngoro emwe twatangatha kirathimo muturire-ini wa mundu gwitwo Hiram ndukanareke Hiram athinike muturire wake ndukanaime family njega muthuri gwitwo Hiram tuma Hiram muturire wake ucenjie kwambiriria muthireke maisha make mothe makorwo me makugacira tuma haria turanga hagatherema na kiria nyitana guoko gigatherema Jehova Ngai reke muturire wake ndakanarire na ndakanagerera maisha ta maya ringi Jehova Ngai tuma mucio wake gutikana korwo na mwana uhana to Jehova Ngai nigetha ndakanaitare ithori akionaga tota na muri hata wa mucokeria thina uria Murungu mwega muhe hinya no mumiririe turi no mwanake munini muteithie Jehova Ngai nigetha guturire twahoya gutwitikitie no watuigwa Jehova Ngai na ritwa-ini riaku twahoya na twacokia ngatho amen amen thengio muno makiria Hiram na riu wagone kwambiriria gukena na gukunguia tondu Ngai ni eka undu munene na Ngai ni egucenjia muturire waku na muturire waku no wambiriria gucenjia mugie na ihinda riega ndicokere Nairobi no ni njui muturire wanyu ni ugucenjia as soon as possible. So God bless you. Kiugo kia mwisho ngenda kwira mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV. Kiugo kia mwisho kiria ngenda kwira mwiroreri wa Baruthi ni gukorwo tuturagio ni kwiyumia na kwihe hinya o hamwe na tha cia Ngai koguo maria mothe mundu angikorwo aragerera bata ni gutira uthio matu-ini niguo teithio umaga na kwihoka Ngai na kumwirigirira na gukorwo ukimenya ati muturire waku ri ni kindu gia bata
maitho-inĩ ma Ngai. Na hingo ĩrĩa ũrathiĩ gũturia maru mbere ya Ngai kana ũgũturia ndu he Mwathani, Ngai nĩ akũiguaga na nĩ arũthagĩrĩria ngoro, akona marĩa ĩranyarirĩka, marĩa ĩragerera, na ihinda rĩaku rĩakinya nĩ rĩaku na nĩ rĩakinya, na Ngai ndangĩkĩra mũndũ ũngĩ. Na he rwĩmbo rũinagwo rwa Wanduta, ainaga akauga nĩ njũĩ kĩrĩa Ngai ongereire kana kĩrĩa Ngai andathimeire nĩ gĩakwa na gĩtingĩtunyũkithio mũndũ ũngĩ, ndingĩtunyũkithio kĩneo mũndũ ũngĩ. Na no ũkire ũguo we wĩna mathĩna wone ũgakira ũkauga ũrĩa nĩ ng'anie na ngari njega. Aca, Ngai arathimaga mũndũ nĩ kĩrathimo gĩake kĩrĩa kĩagĩrĩire. Okorwo gĩathiĩ gwĩ barothi, kĩathiĩ kwa Isaac, kwĩ Hiram, gĩtingĩthiĩ atĩ kĩ gĩa barothi gĩũke kũrĩ Hiram, no we. Aca, kiu nĩ gĩaku kĩrĩa Ngai akũrathimĩire. Amen. So thank you so much Hiram. Okay, thank you. Akũrathime. Okay, amina. Okay. Okay, thank you.